ndarikia gutareria ni ma twi county-ini ino ya Kirinyaga na twi thoko-ini ya Kutus kuria aikari makoretwo mena matanya manene megie uria president akorwo akiareria bururi muthenya wa umuthi na mena matanya mathietwo na mbere gukorwo mari maingi na tuko tukinyitanira nao matutarerie matwire president akiareria bunge muthenya wa umuthi matanyite atia na niki makoretwo magukorwo magieterera twanjiririe maritwa no twire umuthi niguo president arareria bunge mutanyite kina kana murenda akorwo agika atia miarini yake nie maritwa njitagwa Hilary Kinuthia nie ndi nyumite mwena wa Gicugu na ndi wa bunda na in fact katugio barwa ma nie ndamaka muno tondu muthira nyuma njukite nakio muthi ni onde muretete na irigo na gucianire ukinyana ri 500 na tonyuma ndi murebetie 170 tuoka gukwiri kuria kinya meri nibo nguke mwana ugandike mubere na siringi thate tumandirio barona kuria ugure kuone maica bona mathiete neguru makabanda twesirie mebuko yitu tweritwo tene bottom map riu katurona katomba ina bandie tondu katureturura then twathiba guogu tukacwa twacuthia tawi mwana irekire stand 8 tondu ona mandagitari namo nimongere mbeca cia guthoekana riu mwana iroreka ta ina guo te guoya niba maundu monde mabacie tondu iroreka ona cia thisi athoekwa mbona nao ni kwaga tondu maundu mabacire ne nguru niguo nyereka jarie ndi mwana wa Hasora ni ndi Hasora na ndi mundu wa boda thirikari ino president ni hanite ta watu henirie ta watu hingicire kaundu tondu watwirite muturire wa boda muturire wa mundu uyu Hasora mama boga ati muturire ucio niguo gutwika wa gukira rio kaikarira giti no riu maundu ni magarurukanite ukahana ginya riu ona ibande riu kohana ni kwenderio turenderio utwikite kibande riu mwana wakwa kiwa kibande akuana ciringi 1000 giakwa ta riu ni kiorire ndire hariria na 2000 riu ni kuonania muturire wa twaikara naguo ni wa muturire wa gutuhinyiririka maguta ni turorerwo maguta riu turorerwo magukinya ciringi 300 ciringi 200 ma twendi haria mari matiratuteithio naki to muthii ndarongerera thogora president tuigwire tha no turore ni ithio twaguthurire turi andu akirima turorere handu hau kanjirie maritwa no tire utanyite president yako agikate muri okay njitagwo Faith Wanjiru Mbao CHV Kutus unit Kutus Catholic dispensary TB control activities Kutus dispensary league Kutus dispensary no jurie president umuthi ma aturirikane tugithie na mbere kurutira andu aitu a county ku deliver health services to our community aturirikane aturihe tutige guthiaga maguru kundu kuraihu tutire atai ona nginya tungikora murwaru atari nginya fare tutingihota kumuteithia please president ni undu uria utiite tu Wanjiku no kamuiguira tha please turirikane uturihage tuhote kumekatia kumateithia muno ta mweri uyu thank you muno njitagwa John Mugo chairman Kutus wa boda na ithue kindu kira tungienda muthamaki wa bururi akithikwaria umundi arie ni kindu kia mbere aririkane ririo kire Kirinyaga buri atwirire tandu wa boda agitwira ati thirikari ni itu na koguo ni agutwiruta thi itutware iguru no riu turona tatu garurukite ni guturute iguru agitunyarira gwikuruka thi gugutunge boyo ndumwe akithikwareria bururi aria akimenyaga andu a boda Kirinyaga ni atuninite koguo tutiramenya na tutiakenu kana turi akenu jezi riu tutiakenu riu tona tumakite muno ni kurigwa atiriri thirikari ino yari ya Hasora kana yari ya kunina Hasora tondu riu ni kuthira tuthirite maguta ni mwacume iguru cumbe niguo cuwe iguru guteke no gitekio kithomo gitirathomeka tureria turoria atiriri ithue tandu athiri atumia ni moru acume cie makathira tuti atumia riu ni menduku riu tukuruta atumia ko turoria atiriri tugwite thia atia ta buri atwirire akorwo ni aturie ta muthamaki witu turenda bingie ati thirikari ino eku ni ya kuinua mundu wa thi ni mama mboga na ni mundu wa thukuma na wa bonda atuambararie buri atwire akorwo ti ogu riu ona ithu ni tugweciria undu ungi tubana njeci ya Kirinyaga na ni ba marito makwa njita Sarafina wa Ruguru na riu kira ni ndingibota kwaria no njugire raici twamuthuria na giteo kinene muno na tuna wendi mwega pio tondu tandu akirima twamuthuria tuna wendi mwingi muno na turona andu makirima ta mabinyiriirio muno tukiona muturire witu ugituika urathira ni undu wa maguta
o muthenya maguta ni marongerereka o muthenya maguta ni marongerereka riu ithu turoria raisi atiriri twakuthurirwo tuike gikeno gitu no tutiakuthurirwo tuike ruo kuri ithui kuraia andu aitu tona mbeũ ĩno nini nĩ ĩrarera rĩu nĩyo ĩrathiĩ na thĩna ũrĩa mũnene tondũ nĩo marathomithia rĩu ndagĩka ĩno rĩu mwathani ateithie acoke maguta thĩ nĩgetha andũ a mambodaboda mahote gũthũkũmĩra ciana ciao na atumia mao mahote gwĩkorera mĩciĩ tondũ inegene rĩkuo mwathani no rĩa ng'aragu ya maguta andu aya maguta mangĩgwa ona maũndũ mothe nĩ mathiĩ thĩ niĩ ona tani kũrĩa nyumire na magũrũ tondu turarĩwa 200 rĩu na rĩu ni njũkire na ũndũ wa kuongania tũnyamũ tũrĩa ni njikaraga na tũngĩendagia nĩgetha ngona kanyamũ ga kũrĩa rĩu kuma ndagĩka ĩno rĩu twaria raisi atũiguĩre tha na ciana citũ irũgamĩte gũkũ bonda mone kĩndũ mangĩhe ciana ciao thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya kĩrĩma nĩ tugĩte atĩrĩrĩ tugĩte nĩ Ruto na rĩu ũmũthĩ ũyũ tũtikericũkwo atwĩka maũndũ mega na ithuĩ no tũkũmũririkana kuma ũmũthĩ ũyũ andũ a bonda magũithĩrio maguta ona ithuĩ no tũgũteithĩkĩra nĩgetha bũrũri witũ wagĩre rĩu raisi nĩ gathoni otoguo akĩigua ũguo nĩguo maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩgarũra kaunti-inĩ ya Kirinyaga aikari nĩ marĩ na mawoni ngũrani megiĩ mũbango kana mĩario president yao akĩarĩria bũrũri mathaa-inĩ ma mĩaraho handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku.